Namba ya Arutwo aria mekire kigeranio gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku yongererekire na gĩcunjĩ kĩa 7% ũkĩringithania na mwaka wa 2019, na otaguo arutwo aria megwatĩire grade ya kuingira university ĩkĩongerereka mwaka ũyũ ũkĩringithania na hau kabere. Akiaria hĩndĩ ya kurekereria maumĩrĩra ma Woyani wa Arutwo thĩinĩ wa thukuru cia ngathĩ cia igũrũ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa bodi ya kuoya arutwo a university Agnes Wahome augĩte mwaka ũyũ arutwo 265 145 nĩo macagũrĩtwo, aria mareka kothi cia moko arĩ 137 na 72 rĩrĩ aria macagũrĩtwo gwĩka degree thĩinĩ wa kothi itiganĩte arĩ arutwo 128 na 73. Ona kũhanora ũguo, makiria ya arutwo 7,850 aria mahĩtũkĩte kigeranio-inĩ gĩa KCSE mwaka wa 2020 matikirie ihoya rĩa kuingira thukuru-ini cia ngathĩ cia igũrũ. Minister wa gĩthomo George Magoha akiuga aya matinaheo mieke, oho akĩũria arũgamĩrĩri a mathukuru gũtara arutwo ũrĩa kwagĩrĩire na nĩrĩ mabatie gũkorwo magĩcagũra thukuru iria mangĩenda kuingira. My colleagues in the Teacher Service Commission, that this has to be addressed. The teachers are not earning money for nothing. They have a duty. I would understand if a student refuses, but if a center refuses, I think action must be taken against such people. Because you are then not training somebody who has confidence in himself. He's waiting to see whether he's going to pass first. Namba nene ya aria maraikĩtie ihoya nĩ mahetwo mieke ya gũthomera kothi iria o marecagũrĩire. Students ignore the call for revision of courses and end up not being placed in any of the programs of their choice. Some apply for only one competitive program, so from choice 1A all the way to choice 4, they just select one program, therefore limiting their opportunities. Arutwo 6,617 aria marekĩte wega na kwĩgwatĩra grade ya kuingira university ona kũhanora ũguo macagũrĩte kuingira thukuru cia kothi cia moko. Arutwo othe makĩũrio kũrora thukuru kũrĩa mũndũ etĩtwo kũhĩtũkĩra namba 2-8-8-2. You find children who are very happy to say, no, I want to join the National Police Service. I want to join the Kenya Defense Forces. They are telling you before they do the exam. Maya magĩthiaga na mbere, Magoha nĩ amenereirie ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ĩgiĩ kũiganania maumĩrĩra ma igeranio kũrĩ arutwo a thukuru cia mũingĩ na thukuru cia andũ kĩũmbe. What a shame. What a shame to our people and our country. Our teachers were motivated and they did their work. Now you think somebody somewhere in NEC sat down to disadvantage a Kenyan child. I am a cabinet secretary for children in private schools and public schools. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Arutwo.